Kuligana na muhuri musarisha wa bunge ya Kiambu, ma MCA matiamenyithirio mufango wa kuhagura speaker Stephen Ndicho. No one and nobody. Na makeria, hema MCA mataiguithetio kuigana itumi cia kumuinukia. Gutiri undu tucio ekite na gutiri kindu tukiwa tureheire. Ithu na horo cio turawonaga media ini. Oguo ndari kindu tucio ekite. No maundu arageranirie na kuria arageranirie aroka. Kwambiriria gutangatha ati niturenda kuimpeach speaker. Kabiria tathire uranyitete haha. Ina signatures ciikiritwo in support ya speaker witu 63 na imwe. Icio ingi igahorwa mugwa 77 ri na Kiambu county tukutu wa Cimua 91. Niende na Cimua 58 nero methutha wakwa. We make ri kakoko tasania na andu ake. Orugare wa uteti ni urambiriirie kwambatira thutha wa kwirikana mutaratara uyu ni ugukinyo bungeini kiumia giki. Ni tukwandika marua niguo akinyukiri kinyari ya rimwagiriire. Guko Governor James Nyoro agikorwo muhari-ini wa mbere gutetera kuhagurwo gwa speaker undu uria urerikana utumite aingi ao macenjie mirugamo yao. Ti kurutana na kuu nja guthi kurutana nguo. Andu macokanagire magaikara thi makaria na nitwaragia na speaker Ndicho. Ndio tena ba na Ndicho na hale na thina ndo ikana Ndicho thi na tucokanirie na ndio maundu mekwagirira mwaho uria utongoretio ni Daniel Ngugi ugite ati ndoraregeria murugamo wa kwenda kuhagurithia speaker Ngugi anyitiriria ati mahitia mana maria arenda guthitangira speaker Ndicho mena muthingi na tiga aruna ake marageria kwirigithia ni moyo wega haria kio kia wira wao kiraunirwo guoko kudu sio speaker ni eterere ni atige gutengura mucere utahite ni eterere yohie wona wahia ni ukuihurwo na ni ekuruma eitha arumira mucie kana akirumire okiambu ukuringana no ria hikuri ngo kuhana akiyo kia utongoria kuma kuri governor wa kere wa Kiambu governor James Nyoro era neire kurutithania wira na bunge ya Kiambu na makiria kurehe thayo niguo gukorwo na rera rihoreru ria gutungatira muingi na itanya ria ma MCA rikionekana tarierekeire guthingithia kirikaniro giki ringire kwo rikinyanire kuwa tuthio Kiambu tutikenda bara na tutikenda bara turenda maendeleo andu tumareherwo mai thitima na kira kingi Ithafu lia mahinda maria matigarete ma itena lia alia machagurito goko kaunte ine ya Kiambu nirio likitwo na nirio litumite speaker wa kaunte eno Stephen Ndicho kuhonokio lia keri hando ine ha Inoro TV kuma kaunte ine ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.